Family ya fundi wa mbao na muhuri biacara kuma itura-ini ria Thamanda Kikuyu marahoya borithi gwika uthuthuria wa naihenya niguo gutacukiria ikinya ekinaĩ aria moragite mwendwa wao. Mwiri wa William Macharia uria ni fundi wa mbao Mutambure Muguga na Kiambaa ukoretwo utiganeirio rungu rwa ndaraca ya Muguga uri na nguraro. Riu uyu wi haha ni my brother, tukoretwo tukirutithania nake wira wa miako hakwa wira-ini eta carpenter, na gikinyirira niguo turonanire nake ria muico nginyagia riu ndagika ino ndahurirwo thimu ndero he mundu hana my brother oiketia kimugu-ini kia reri, na ndoya ikinya ria naihenya ria guka kumurora. Haria ndoka ndakora ni my brother, na no nyende kihoto giake gikike tumenye kiria kiramurire. Muingi urenda borithi kuongerera miriungo na gwethana na ekinaĩ aya aria makoretwo makiagagia aikari na kugera ngero, riu makienda mahotomie ciiko cia wagi wa thayu guku niguo gukiri. Na riu twina ihoya rimwe tondu mieri 6 ona ni kindu 6 uguo ni twiriga gukora mundu ungi orageirwo haha ndaraca na tutire twagia na ripoti yo yothe. Koguo ni tungihoya mwena wa DCI matugererie na nigetha tukimenya mundu ucio arahuthira kuguthaga mundu agacoka makamuiga reri iguru, tondu no yo egukigitwo reri iguru ati ngari korwo ni kuhitukaga no kumugera iguru. Twina police station Kiambaa, tuna Thamanda na tuna Kerwa mageria muno ku patrol area no makeria muno nigetha nao aria maiko cieko icio mako makemena ni kuri no guo, na ithuira ya twirutire na tugerie kwirana ona korwo tutikuga in open. Twina administration tugerie tukimona ni andu ariku turacuku megie gwika maundu ta macio. Mwiri wa mundurume uyu ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga akuo ya Thogoto Kikuyu guku uthuthuria ukianjiriria handu-ini ha Inooro TV kuma Kiambaa, Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.